Kana ndio muthe twina gikeno muno tondu tukuhota gukinya matura maya meguku mothe turanjia na Nyahururu uguo mutweterere muturie ciuria tumurehere horo mwega kuma ni tucoka tuthi nginya Mairo 4 kuma Mairo 4 tukwira Njororoko tuthi Karau tucoka tuikuruke nginya Thubukia. Wambere ti gwikena ndagikena ni undu wa gukicamania na Iburi tondu ni mani ndiraheaga ona ngirora iratu ici imwe ciethe na iria ingi cia ha iguru ni ndirakena ni gukorwo ati ndona Iburi na Ngai arathime andu acio matumite muke guku uti mundu anaheo Iburi rieru na tuona no nginya tungihingura account kuo tondu tuona thiini wa sacco eno ya Absa ni nyamu ingitujaria ko ni atuhe maburi na mbeca no igutuhe. Ni ndakena ni bengi ya Absa muthi tondu ni yoka na yatutua na maburi na t-shirt na ndacokia ngatho tondu ndirari nario ndirarita ruku uguo ndauga Ngai amarathime na bengi yo ethereme na iture. Ni turamenda kumihe support muno tondu twenda onjorithia othe aria othe maiko makienda mbeca kana makienda guteithio kuruta mawira mao moke guku gwitu kwi Absa nigetha tuhota kunyitanira nao kumateithia guthii na mbere. Na ngombo twinayo turaheana itekwenda security ni tureta unsecured na ngombo eno ni yakinya milioni 10 na I think ni wega kuga ati u ni muo mubango wa mbere turona guku Kenya kuria bengi iraigwa ni kuhe andu a biashara milioni 10 hatari kurehe mugunda waku hatari kurehe nyumba yaku